And her leadership, Reverend Joy Benson, kĩama kĩa NPEC and all protocol observed. Good afternoon. Bwana Yesu asifiwe. Are you excited? Tumefurahia kuwa hapa siku ya leo. Thank you muno. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi. Nĩngũtinia maũndũ marĩa ngwendaga kuga because I don't want to put integrity of my bishop at trial because time is not on my advantage. So allow me to be very quick. But after this, NPEC, we need to meet for 10 minutes. Now, ngwenda kugweta maũndũ matatũ by the grace of God. Nĩ ngũtĩĩte mũno your grace bishop for trusting this team and I want to be moderate today. Nĩgetha tũtongorie kanitha rungu rwaku, rungu rwa thirikari na niĩ nawe na thirikari na NPEC twĩ rungu rwa Ngai. And as we said yesterday, tũrĩ kĩama kĩa NPEC because tumemaliza mkutano past 1 o'clock at night in Nairobi. That is why I was not in Nyeri. Nĩtugire JCM ndĩrĩ rĩtwa rĩa bishop hau. Nĩ kwa andũ me ministry na no kwagĩrĩire tondũ mũndũ ekaga maũndũ marĩa onire magĩkwo. Na tondũ ndĩ mũthuri no njuge ke kori kerutaga kũhaica na nyina. And because of that, I'm saying this in full consciousness as a chairman. Kũrĩa tumĩte, kũrĩ andũ marokĩte mena gĩko meciria mao. And when we come on board, there is a template we have to follow as the church. So if you see us becoming difficult to you, it is because we want to have something tukaneana kũrĩ Jesu, Jesu tarĩ diluted. Na mbũri ĩrutaga magongona kena ndũkoe. Mbũri ĩrutaga magongona tondũ nĩ honoku. Tondũ mbũri ndĩrĩ yahũra ũmaraya. Thenge na mũgoma wa mbũri wĩtagwo harika. Cionanaga rĩa mbere cigĩciara rũciaro. Gũtirĩ hĩndĩ cionaga nĩ ũndũ wa mĩago. Nĩ rũciaro icaragia. Nĩkĩo ĩrutaga magongona tondũ nĩ honoku. Na ndeto ĩyo nĩ njega. Nĩ honoku. No kana ga kerĩ ka harika ĩno handũ ha gũciara na mũrũme ĩciaraga na mũriũ ũrĩa mũkũrũ. Nĩkĩo tuonaga twakinya hĩndĩ ya mbũri kũruta magongona harĩ handũ itangĩruta hau nĩho twĩkĩraga Jesu Kristo tondũ nowe ngoima ĩtarĩ ya kĩgirarĩ. He is the only lamb that is pure. He is the only son of God who is a pure bloodline and pure pedigree. The church in these last days has to be pure. Bwana asifiwe. Kiu twihumbaga na kiu twikirite reke kionekane in our deliberation of the assignment that God has given us. And that has become the sole mandate of the National Priest Executive Council. Mwathani arogocwo. So on that reason, and you allow me to do this, tondũ nĩtũgwĩka maũndũ maingĩ mũno ngũgweta haha, and I may not be having a lot of apologies, but I'm having a lot of respect to all of us. Tondũ nani nĩngacira tũgĩcira. Atumia arĩa me haha mathiaga manicure na pedicure, mathiaga gũthondekwo ndwara na mĩromo na mothiũ na njuĩrĩ, no mendaga gũthiĩ gũthondekwo nĩ arũme. I'm driving to something. Mũthiaga gũthondekwo nĩ arũme, nĩo mathondekaga wega. Tondũ mũhiki angĩgũthondeka no agũthũkie nĩgetha ũcong'ihe nĩgetha ũteo ahike. No mũndũrũme angĩgũthondeka, egũgũthondeka ũndũ ũngĩkenia mũndũrũme, which means nĩ ũgũkenia mũrũme guo. Si ni sawa sawa? Matukũ-inĩ ma tene, mũthamaki mũndũ wa nja na mũthikĩrĩrie kanitha, anagagwo mwĩrĩ wake nĩ arũme. Na nĩo metagwo mũhabashi kana eunuch. These men were castrated. Arũme acio makoragwo marĩ ahakũre. Nĩkĩ? Ũthondeke mũndũ wa nja ũndũ angĩkenia mũndũrũme, no ndũgagĩteithie mũthamaki gũciarithia mũka. Kanitha nĩ mũka wa Kristo, nĩ mũka wene. The church does not belong to the bishop. The church does not belong to me. The church does not belong to you. Inyuĩ mwĩ ma house girl, you are stewards. Mwathani arogocwo. And the reason men and women of God are raping the church is because they are yet to be castrated. Castrate your desire. Nĩgetha ona andũ mena indo na matarĩ na indo tũmendage maiganaine. Wĩra ũyũ wakinya itũra. I'm saying this because this is the voice of my bishop. He maũndũ itangĩaria tondũ no gacure o ndĩ o haha. But I'm saying this because this is a clarion call even for NPEC. Kũngĩona twakũritũhĩra mũno wĩ kũu branch-inĩ, tũrakũritũhĩra nĩgetha ũkahingũrĩrwo, nĩgetha mũrĩithi agakena ona nĩcio imĩra ciothe anengere Ngai rũthanju arĩithie. Koguo ndamũthaitha atungatĩri arĩa me haha marĩa JCM na kanitha ciothe cia Jesu Kristo, ndũgathiĩ we na kanitha ũrĩa wĩhokeirwo, ndũgathiĩ gũciara, ndũgaciare branch ona ĩrĩkũ, amba wĩhakũre, reke Jesu aciare to kanitha nĩ mũkati mũkaguo. Mwathani arogocwo. Mahunjie the true gospel, monie the power of compassion, no monie the true gospel, na mumagare munine macohi ma ibango, munine waganu, na muonie compassion, na mwihumbe nguo uthingu tarĩ nguo ici mwĩhumbĩte. Na wona mweka ũguo ũrĩa bishop ũrekire mwena wa Nyĩrĩ, gũthiũrũrũka tu ũguo raundi yaku ĩmwe ĩciarĩte makanitha ta 20 kuma Endarasha, andũ maihũrĩte kuo magĩtia kanitha, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ we nĩ watũkirie ũrĩa wagwĩtire, ũgĩtũnengera kanitha wĩna mũthuri na mũthĩnjĩri ũtarĩ wa kĩgirarĩ. So the church is intact, the church of God is intact, it is built on the rock. On that reason, na namba ĩmwe, andũ a Nyĩrĩ, rũgamai. Nyeri region tuko wengi zaidi. Let's appreciate Nyeri region. Asante, Mungu awabariki. Timu ĩyo ĩkũra mũrona ĩna nguo cia orange. They are also my protocol team all the way from Nyeri. Ndirarĩ nao, ndiroima ko me gũkũ. May God bless you so much. Nĩngwenda kuga athuri arĩa othe me thĩinĩ wa wamũri marĩa atungatĩri, na nĩ woka ũtarĩ na nguo, make sure nĩ watĩa kĩgongona nĩ gwĩkĩra tai ĩrĩa waheirwo, tondũ nĩ ya wĩra ũcio. Mũtumia wothe mũtungatĩri na nĩ auga atarĩ na nguo, mĩkaga sure wĩna gĩtambaya gĩa Tabitha. You have to show yourself the modesty and the decorum of being a mother. Bwana Yesu asifiwe. Kwa next time we see you, wewe mchungaji, na ni wewe mke wa mchungaji ambaye ni mchungaji na hauna mavazi, kindly make sure ndũgaikio nja ya itũũra nĩ kwaga nguo, tondũ maũndũ ma kĩmwĩrĩ maguragia ma kĩroho. Humbĩra njaga, Kristo onekane, si ni sawa? And ngwenda gũtangatha atĩ branch ici ngũgweta haha na region ci rungu rwa NPEC, nayo NPEC 100% it is under the bishop. Bwana Yesu asifiwe. Koguo kanitha wa Naivasha under Pastor Muhia Sami, for now that is the one, it is under the NPEC council. Ndĩrĩ region ina kana region ina ĩrungu rwa NPEC. Number 2, makanitha maitũ marĩa mothe me mwena wa gĩcũa-inĩ from Taita Taveta twende chini, wachungaji wa pwani wenye wako hapa, ni wewe tuko hapa, asanti. Koguo kanitha ciothe cia coast for 90 days ci under oversight ya NPEC. Branch ito ya Magumu, I don't know kama mchungaji ako hapa, utungatĩri wa Magumu, these are some of the reasons onayo ĩ under NPEC. Region ya Eldoret, kuna mchungaji wa Eldoret? For the same reason, we are all under NPEC. Na kanitha wa Nanyuki onaguo we under NPEC. So from this day kanitha wa Nanyuki ũgũkorwo tũgĩcemania kũrĩa headquarter ya Nyĩrĩ for two or three things, and God is going to bless us so much. Na nĩ kwenda kwa watungatĩri ũrĩa twĩkaga nĩ ũndũ wa mũtungatĩri, hiyo kitu hatujafanya vizuri this morning. Kwa hivyo nikirudi hapa, turudi hivi, itakuwa tu ngumu kiasi. Kwa hivyo I urge you and charge you by the mercies of God, ĩkai ũrĩa twĩkaga mũthikabu atanoka haha, and when we do so, the grace of God is going to abide and abound in us, in Jesus' name. Let us all stand up as we welcome the Holy Spirit, so that the Holy Spirit may welcome the bishop, and as we do so, God is going to be with us. Bwana Yesu asifiwe. Ndendokire oro ũguo na twahota gũkorwo tũtikũina kĩndũ, no nĩ ngwenda ũgĩe na ndagĩka ya reflection. Rĩmwe nĩ twaragia mũno, na rekei ndĩmwĩre, a king does not address a distracted crowd. Angĩkorwo nĩ ũraria mũno ũtegũkira ũthikĩrĩrie Ngai, Ngai ndangĩkwarĩria. Mũthamaki wa bũrũri aragia andũ othe makira, microphone ciothe ciakira nĩguo aneagwo, na arĩkia kwaria ndũngĩthiĩ kwĩra andũ harĩa irio cirĩ kana cioro. Mũnene aria, bendera ĩcuhũke, andũ moimagare. Ngai arĩkia kwaria through our bishop, every other discussion becomes the noise. So I urge you, wherever you are, tera Ngai through ndungata yake akũihũrĩre kĩrĩa ũkwenda, na wona wera Ngai ũguo nĩ njũĩ nĩ egwĩka. As the bishop, we prepare him to come to the altar to come and minister to us. Gĩa na ndagĩka ĩmwe ya kwĩra Ngai, "Forgive me my sins, forgive me my pride." Ndekera ona kwaga gwĩtĩkia, na thĩinĩ-inĩ wakwa ũhande kĩgĩna kĩa goro. May you put in me, O God, a sacred deposit, so that I may be able to be of use for the kingdom of God. Muthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ũrathiĩ gũtuana, nĩgetha mũndũ ũmwe witũ athiĩ agatuĩke, nĩgetha ũmwĩhokere mũthamaki, ũmwĩhokere ũthĩnjĩri, gũtarĩ hĩndĩ akaiga thĩ, atũrĩa ũmenyereire nginya rĩrĩa Jesu agacoka. Agĩthiĩ kwĩhumba mathaga, agĩthiĩ kwĩhumba mwĩhĩtwa, agĩthiĩ kwĩhumba mũthamaki, gũtuĩka ithe wa ciana ataciarĩte, agĩthiĩ kwĩigĩrĩra mũrigo atĩ nĩ arĩrutaga wĩra wa kũiguanĩra tha, agĩthiĩ kũrũgamaga gatagatĩ ka andũ mamũkĩrũkĩte ũndũ-inĩ wĩgiĩ mĩaka, ũndũ-inĩ wĩgiĩ ũtonga. Nĩ ngũgũthaitha ũrĩa ũtũraga muoyo rabia kucia Jehova Ngai, ũkorwo hamwe na ndungata ĩno. Twanathiĩ harĩ andũ mena thĩna, tũkainũkia thĩna. Twanathiĩ harĩ andũ hena mũrimũ, tũkainũkia mũrimũ. Twanaikarania na andũ a kĩrumi, tũgethirima kĩrumi. Ndagũthaitha rita rĩrĩ ndũkareke tũngũrũrie oro gĩko, reke tũngũrũrie hangĩaga kĩndũ kĩngĩ kĩario mũthenya wa ũmũthĩ. The grace that is going to abide in your man, in your son, O God, ũrĩa ũkorwo thĩinĩ wa ndungata yaku agĩtwarĩria, nĩguo tũkwenda kwarĩrio nĩwe. Ũrĩa tũrenda no kũigua mũgambo waku, ũrĩa tũrenda no kũigua ũgĩtwarĩria ngoro-inĩ citũ, nĩ ibatairio nĩwe Ngai. Gĩtwarĩrie ũmũthĩ, gĩtwarĩrie Ngai. Ũrĩa tũrenda nĩ kũigua mũgambo waku, ũrĩa tũrenda no kũigua ũgĩtwarĩria ngoro-inĩ citũ, nĩ ibatairio nĩwe Ngai. Gĩtwarĩrie Ngai, gĩtwarĩrie ũmũthĩ. We surrender to you, dear Lord, and to the direction of your providence. Angĩkorwo he mũndũ mũhĩnge, ĩtĩkĩra kũmũhingũra, nĩgetha mũgambo waku ndũkae kũgũa thĩinĩ wa tĩri ũtarĩ mũnoru. Ndungata yaku, tonya thĩinĩ wake ũrĩa wanatonya no mũtue rwĩga, nĩgetha nyita maikroboni ahane tarĩ kĩano gĩgũtũma maroho ma andũ makuhĩrĩrie thamaki wa igũrũ. Wamwĩhokeire mũrigo mũthamaki, ndũkanareke akanoga nĩguo. Na tondũ arĩa Kristo atongoretie matihotagwo, mũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩa, ũrĩa wanamũnyita, nĩgetha arũgama haha igũrũ rĩhingũke. Na tondũ mũndũ wanona igũrũ rĩkĩhingũka ndainainagio nĩ guoko gwa thũ, na mũndũ wothe wĩ gĩtĩo na Ngai wake ndaringagĩrio kũmũtungata. Ndahoya aronekana arĩ na hinya, anogokete, Mwathani, meciria make maroihũrwo nĩ thayũ, na arũgama haha ahote kũratha ũhoro wa gũtorania. Angĩkorwo twambĩrĩria hamwe nawe, reke tũrĩkie ũtũhete thanju ciaku o kũrĩa kwaraganu. Na weka ũguo, ũgoci na ngumo nĩ ciaku, naguo ũtorania nĩ witũ, rĩu nginya rĩrĩa Jesu agacoka tũhe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mwonoki twahoya. Let us bring us together and appreciate his grace. Bishop Benson Kamau Gathungu, as he comes down and deliver the word of God. Tuendelee kushangilia. Hallelujah. Bwana.